na all this ni wazazi. Mtoto anamuuliza kababa uko ndagugurire ki, akauga nduthi, na juu hajui uchungu wa kusave and to own, anabaiwa bila kumpa any advice. Ciana nyingi imwe kwaje ndakorania nacio na ndakwirire haria ugithie Limuru Sunday afternoon tuiretu tunini muno turavundithio gutwarithia nduthi hau, na umenye heithi oroko turavundithio gutwarithia nduthi, na nderago gakirikio uguo thutha wa wiki igiri kevara kaitu karumite form 4 kevara karutirwo gutwarithia ithioro-ini icio, gatiri kararutwo gutwarithia vikiviki barabara nene, kasoka kaubera ucio gakauga watching from Murera ni mundu wito Raymond Kanyigi akauga watching from Murera Juja sub county. Most of the boda riders should do something on anger management. They manhandle and abuse pedestrians on zebra crossing. Oginaka akihena experience yake mundu wito Maria Mwende akauga hamwe muno nie ni ndidaru mone mundu wa nduthi stage ciugo njuru muno ati tondu ni ndarega kwa ica nduthi yake thutha wa gucuka ngari nacio angi wenzake ni maiguire na gutiri undu mamwirire, akauga thina wothe umanite na ciama icio ciao, na ukaigua umwahitia ciama icio cianyu mutingihota kumwira no wahitia na ni twakweheria kiema-ini na twakweheria sector-ini ino. Ni imwe cia mama oni maria maragithii na mbere rucini rumuthi njamba ya wira. Ona hena kolegi witu Jenga kuria Inoro anyandikira njira ndika aumaga na outing gutanoka mungorori uyu riu agakiona nduthi ni roka kugakarugama no nduthi igoka dina muringa no akahituka karinga chuma ici maiga ma bara akahurira chairman riu tawe kamwena chairman hegaria hai tumana kogo dana ringo no neuga chairman atumane no akihota gukiuma Charles onako dinona Stephen tawe na tha nyingi na incident ya Forest Road Ndinacio muno igabe where did I want the issue ora tokwetio wakiri ni waiga daiga atiriri waiguire ati rigana on president no we mwene ta tondakura ndio nawe muthuri waiguire ati ndafiririe undu ucio wi murito muno na ngiuria itondu onokorwo ringi ni tari kuri mundu tari hari undu ungiaria no thiini wa ngoro yaku ni wina pain ndu undu ucio wahanika tondenda urigani no ka dereva wa nduthi ewa either your daughter mia waku riu undu ucio ndakuirwo horo ucio ndaukuire na njira ndito muno na ngigua tondu ni toragugita kabere ati ni kuri andu o amwe matari ega okay na riu ndafirire undu ucio riu ndafirire na ngiuria riu mundu tocio ni undu wa muthemburika guthiwika wa gucona Koro is one of your members aya Kirinyaga Race Course boda sako mugikire ate tocio muito uyu kone kuringana na watho uria twathondekete ri mundu tocio ni kumuchuja fiu thiini wa sako kumweheria na ikare tondu twacio ni kindu kiuru otongithura mbembe kana mboco ria mbuthu umiri gatati-ini ikiriwa current yanyu ni marejira matumagira ku complain kura ndu mokaga makauga aca ndakuitwo ni nduthi ya Kirinyaga Race Course na ndinatwarwo uria kwagiri manoka no riu makorwo riri tariu ithuĩ members cia Kirinyaga Race Course ni muri wabici yadu tutire twakorwo na wabici yadu no ni hari mundu okorwo nini akujuria kirini akigora no ni hari mubango ucio wa na wabici aoka koiga ati ndakwirwo ha ni nduthi agara thaa ithatu cia utuku agakurathi na riu kuringana na ithuĩ ri wambe umenye tariu hari andu makoragwo tariu na town ungithii ri andu mahinga duka ta kahinda kari ho ri kuri andu moka makahingura makendia cai na migati utuku riu kuri andu acio muthemba ucio mekuga moka Kirinyaga Road ni muri irima agera ku establish tariu uko ni hari Kirinyaga ithurugamaga haria nyumba ĩtagwo Black and White ugu hau niho
muri gestate uko muri taru ugira sakria certificate ga Kirinyaga Race Course ugo stage itu ni kumarakaria kothoko kinya haria akioro-ini kia marigiti na kuma junction ya Race Course kinya Globe Roundabout haria no muri haria no muri no haria tukoragwo specifically tu member simakoragwo mwena wa black and white na gimakorwo mwena wa kurima kono na kurima ba na gimakorwo me hamwe na kenda wa black and white. Okay. Sharuthi maundu mere estates jeka ni ciaregire nduthi gutonyaga na gitumire tondu moigire nduthi ciukaga na ni raithi uici wa nduthi no wanandua muno uguka waganu jenga wikwo na mundu ime ni ndi munata wakwa mutumia wake aratheirwo fetro na mari fetro wokire na nduthi mutumia akirathwo na makiura ona korwo matiagithira macokire no magikinyitwo ni borithi koguo kiurege kwa ni riri thirikari ingirakohe mitaratarari inyu mwina njira cianyu cia kwiregulate na riri niki moikara ihinda inene mutari muri regulate na no gukuongererwo kingi tiga gukerwo atiriri andu aya nduthiri ni hari ethwo cuma njenga gatagati-ini ka Sharuthi hakuite tondu na kawakiri thutha na ati tunaga ta muigua wega muno ni kunyitwo na iritu aitu aba makanakana andu well also no murake mateithia kana atumia maundu-ini macio mothe either kana mitugo miega kana waganu kana mikora gatagati-ini kanyu thirikari ingiuga atiriri twamuhe thiku 60 mweregulate mwena hoti nderitu ndacokia ngatho nĩcio icio na no ngũicokia na mbere ya Kenya ni clarify kaundu ke haha tonaga gitembea thĩinĩ wa mĩtambo tondu posta itu ĩrĩa tũracambazire hwaĩ ya gũka thĩinĩ wa show ĩno nĩ ta ĩraugĩte Kuria nĩ chairman wa Kirinyaga ũguo na nĩkĩo igua ciũria nyingĩ ikiuma Kirinyaga tondu ciũria nyingĩ irangora haha kuma sub county ciothe inya ulikare ndari national treasurer wa a certain institution ya boda boda uguo nĩ joikaine country wide Kirinyaga maranjuria Kuria sagũrirwo Kirinyaga ndĩra kuma clarify ni Kirinyaga Race Course Nairobi CBD Kirinyaga county Kirinyaga county Kirinyaga county Nairobi CBD kana yumra kiri ihurithie poster ni mureta ni ire poster aligĩtwo Kirinyaga mutwarithia wa nduthi Kirinyaga no Race Course uguo no Nairobi ni Nairobi ya CBD uguo area Kirinyaga dia Kirinyaga Central Mwea na Gicugu ndona makiuria ciũria tondu ena tũgũrĩra mathugĩtwo kũ ndakima clarify na mũtongoria ũyũ wa Kirinyaga Race Course thĩinĩ wa sacco ĩyo legally registered. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Dorcas tondũ wa ciugo agwetire harĩa mbere na nĩ agwetire ũhoro wa task force hiyo ya 2018-2019 nĩ twarĩ included thĩinĩ wa task force hiyo nĩ CS Matiang'i na twarĩ representatives erĩ a boda boda na nyambĩrĩria hau njuge atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩageretie kũrĩnjĩstwo kana kũrĩa tarĩ watho thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gĩtagwo Transco na ndirikana twathire mĩcemanio kadhaa ya rĩngĩ na ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũkĩriganĩra. Transco yarĩ transport sacco gĩtũmi nĩ tondũ sacco ici ũrona registered thaa ici ira registered cooperative goya ngerekano na sacco ci harĩa CBD thĩinĩ harĩa hakoretwo na thĩna ihinda iraihu 2017 2018 2019 twakoretwo twa register sacco 28 thĩinĩ wa CBD peke yake na twĩna certificate na twĩna office na hĩndĩ ĩyo nĩ twahũrwo nĩ former governor Kidero tũrĩ na certificate icio na nĩ twacokire tũkĩhũrwo nĩ Sonko tũrĩ na certificate icio na nginya thaa ici rĩ watho nĩ atĩ CBD no go zone tũrĩ na certificate icio yes CBD thaa ici yes CBD no mratwara nduthi thaa ici kũrĩ na arĩa maingĩra thaa ici but rĩu watho wa regulations cia rules and regulations cia bylaws ciauga tũtikaingĩre na bylaws ciumire hĩndĩ ĩrĩa
tuire ikinya rĩa gũtwara county government igoti-inĩ hĩndĩ ya wathani wa Kidero na tũgĩcokania certificate icio ciothe tondũ nĩ legally registered Nyayo House. Tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkiuga ithuĩ twĩna certificate tũregistrĩtwo ta sacco no tũtiretĩkĩrio tũrute wĩra, na ciĩko cio gatwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ sacco icio cianyu ti cia transport nĩ cia saving and credit na mũregistrĩtwo office ti nja kũruta wĩra. Ũguo atogũrũka akiuga nĩ twageretie gũpush na NTSA tũgĩe na transport sacco nigetha twaregister sacco ĩno tũkorwo tũrĩ ta matatũ mathiĩ makaregister sacco kana company macoka magathiĩ NTSA makaheo TLB na county government nayo makamahe designation area. Ũguo nĩguo wathomithio thĩinĩ wa katiba atĩ the county government nĩ thĩinĩ wa regulation 2015-2016 NTSA regulations iroiga the national government in combination of county government shall give the designation areas to operate for border riders. Na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ chungu mkuti tondũ gũtirĩ in CBD na tondũ nĩ CBD nginya Nairobi yothe designated area nĩ nini mũno, ona ingĩ nĩ twĩyakĩire shade icio nĩ nini mũno, na tũkoretwo na governor rĩu nĩ wa gatatũ twana Kidero twana Sonko twana Kananu no gũtirĩ na designated areas atĩ haha nĩ ha border. Ũguo ũndũ ũcio ũkarehe challenge ya atĩ border no ĩkure anywhere na no meũmbe atatũ atano no matuĩke chairman na marĩte maretagwo marima na mambie kũruta wĩra. Tuge atĩrĩrĩ otora wakiri Dorcas akugĩte sector ĩno ĩna kĩrora kĩa mĩaka 15 gĩtarĩ kĩahorio tondũ kuma 2007 up to now regulations yokire gũthondekwo 2015-2016. From 2007 to 2015 there was no regulations until today gũtirĩ na regulations thĩinĩ wa gatiba no bylaws cia NTSA na cia county government. Now the problem is as we speak border iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ more than 2 million na hiyo namba ya 1.7 twarĩ nayo 2018 na ukirora statistics cia NTSA maregister more than 200,000 motorcycles annually. Only 17 nginya mũthĩ ũyũ to 2 point something border riders. Nĩgũra ukirora ũhoro wa ma atĩ 1/3 of that number nĩ andũ arĩega angĩ nĩ athomu mena ma diploma degree angĩ nĩ arũme na angĩ nĩ aciari na angĩ no arimũ arethomithia na boda ĩyo. Kwĩna andũ ega mũno atogĩigua kuria kiuga atĩ kwĩna mũndũ wĩhokagĩra mwana wa mũndũ wa mũirĩtu atware thukuru na mũgĩre hwainĩ na mũciari na thĩna na ũhoro ũcio. He mũndũ ũheagwo mbeca na ngunia atware bengi athiĩ a deposit na mũndũ ũcio ndarĩ ya mbeca icio but quota ya andũ acio na haha nĩho ngwĩciria nginya mĩbango ĩrathiĩ na mbere thaa ici ngũmĩkosoa na njĩra nene mũno nĩ tondũ na ndikũmĩkosoa na gũkorwo atĩ atiĩtire acio nĩ chairman 28 because kulingana na watho wa cooperative chairman elections ya cooperative irũgamagĩrĩrwo nĩ officer from the cooperative nigetha gũcagũrwo chairman wa sacco ĩyo. Is it true Mr. Kuria? So kuramaanisha kwĩna 28 chairman thĩinĩ wa CBD ward ĩmwe na watho ndũhingĩrĩirie andũ acio kũregister ĩngĩ mangĩenda no maregister ĩngĩ nenge. What does that mean? Andũ ũngĩhota atĩ gũcontrol ma chairman 28 kana ũngĩhota gũcontrol members ama chairman 28 tondũ wahutia ũyũ akwĩra wendo nĩ chairman wakwa wahutia ũyũ akwĩra wendo nĩ chairman wakwa. So ũndũ wa mbere tũtikanĩria sacco icio cia NTSA cia hĩndĩ ĩyo itingĩwaka thĩinĩ wa sector ĩno itũ ya boda tũrabatara gũstreamĩrwo na njĩra ĩmwe atĩ social power yauma handũ hamwe harĩ igũrũ igakinya nginya thirikari irutaga wĩra. Thirikari kwĩna OCPD kwĩna OCS kwĩna inspector ũguo mathiĩte nginya harĩa thĩ na thauti ĩngima kwa OCPD ĩkinya nginya kwĩ kobro ũrĩa mũnini mũno agathiĩ wĩra no thĩinĩ wa boda rĩ gũtirĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio
na nikiorona ndege sako ya kuria alafu nyoneta taradora kwa gerire ngoima ngathi register yakwa na nigetha andũ akwa 10 na nigakona sako yakwa ũndũ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ andũ aguotete kuota rĩ Mr. Jenga uririkane wega gĩbakio gũtwandĩka mawĩra thĩinĩ wa sector na Uhuru arĩ Minister of Finance hĩndĩ ĩyo na kũrĩ andũ matigire kũiya kwĩ group yatigire ũici makiona handũ ha kũiya reke ngũre boda ndĩrutĩrĩra moko makwa na still nĩ kũrĩ andũ angĩ nao marĩ snatcha thimũ na mĩtugo mĩũru angĩ mana mĩtugo mĩũru mũno na magĩtwitua gũtigana na mĩtugo ĩyo mĩũru maigire thĩinĩ wa sector ya boda na rĩu rĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ andũ acio mũno kuota ĩyo kaigana nĩ kuota ĩyo mũno na nĩkĩrona ngenda gũkararania rĩngĩ na mawatho marĩa maroka ma stakeholder ma kũinvolve tondũ group ĩyo nĩ gũtigwo na nja na nĩyo group ĩrĩa yatigire gwĩka waganu ĩyoka thĩinĩ wa sector gwenda hanini ndĩrenda tũnyitithanie na rĩrĩ na ũndũ ũrerwo haha mũndũ arauga atĩrĩrĩ tondũ auga aingĩ maumire ũici magĩũka makĩoya makĩingĩra thĩinĩ wa sector ya nduthi angĩ marĩ snatchers magĩũka makĩingĩra koguo mũndũ ũrĩa ehera uhalifu-inĩ ũrĩa oka aingĩra nduthi-inĩ then kidogo twanjia kũigua atĩrĩrĩ mĩhuko ĩraguthwo maũndũ marekwo nĩ andũ a nduthi na haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ illiteracy rules in the sector 90% of those operators are standard 8 dropouts. Out of this 90%, 70% are fully illiterate. Ngoda kwĩra atĩrĩrĩ Jenga sector ya matatũrĩ before ĩrehwo mawatho nĩ mũndũ gwĩtwo mĩcukĩrĩ no rikano yarutaga wĩra tondũ ndiarĩ ruti matatũrĩ ingĩakuire Karen ĩgĩũka taũni kũiga customer haha railways no yakinya roundabout ya Esrasi na Uhuru Highway ahũrwo thimũ ĩrwo atĩrĩrĩ kĩtengera kũihũire customer acukicie andũ atakinyĩtie andũ athiĩ gĩtengera akiuma hau agĩũka ningĩ atakinyĩte CBD ĩrwo atĩrĩrĩ kagemire kũihũrĩte aitie andũ ningĩ harĩa arĩ athiĩ kagem tiga hĩndĩ ĩrĩa mĩcoki ũkire na watho ũcio nĩguo wareheire matatũ kĩndũ gĩtagwo route atĩ ndũngĩthiĩ route ĩtarĩ yaku number 2 no nginya ũcukice stage ĩrĩa ũhetwo nĩ NTSA reke ngwĩre Jenga andũ acio ũraigua matigire waganu maũka nduthi-inĩ ti kuga atĩ mokire nduthi-inĩ gwĩka waganu tondũ matiga waganu ũguo matinoka nduthi-inĩ gwĩka waganu ũndũ ngwenda gwĩkĩra point yakwa nĩ ũhoro wĩgiĩ watho ũrĩa tũraheo thaa ici tũtagũcicĩtwo ũrĩa ũratũ affect ũndũ wa mbere rĩ nĩ ndaigua woria David woria kuria kĩũria atĩrĩrĩ members aku mena good conduct ndĩrenda kũria onania kĩũria njũria atĩrĩrĩ andũ aya mũndũ ũyũ anyitĩtwo nĩ tondũ wa kũiya akĩhomierie wakiri haha Dorcas akĩhomierie 6 agĩcoka rĩngĩ agĩkorora hĩndĩ ya president kũrekera andũ akĩrekerwo agĩwakiona handũ hakuya kabangũre nduthi alafu wewe wamwĩra atĩrĩrĩ rehe good conduct nĩgetha ũtwarithie boda mũndũ nĩetikĩrĩtwo good conduct atire arĩ mũici akĩnyitwo agĩikio njera agĩũka agĩcoka akĩrekerwo nĩ president thutha wa mĩeri 3 kana 5 alafu agĩũka akĩona handũ ha kũria agũre boda-inĩ rĩ naguo crackdown yoka nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa ndĩrahoya mũhera mũno nĩ tondũ wa our ladies na our moms na our wives gĩkĩkire harĩa Wangari Maathai rĩu atuĩka mũndũ ũcio rĩu no arehire good conduct nĩgetha arutĩra boda nĩ etĩkĩrĩtio gũkorwo good conduct gĩcira wambere reke tũkũrũke kuga mũtiretĩkania na regulations cia thirikari tũtigĩikara tuge atĩrĩrĩ atĩ we are against tondũ ũngĩkorwo thirikari ĩgĩka maũndũ mothe rĩ nĩ ũkoragwo na itũmi reke ngũhererie halafu ndarigwo atĩrĩrĩ kana mĩkora yũkaga harĩ ũhoro wa nduthi estate ireka ũguo rĩu reke ngweherie kũrĩa ngwĩrire nduthi ingĩrĩtio Jenga gwatuĩka gũkũ andũ maraikara na mĩako-inĩ rĩ acia mũragweta nĩo maroka gwetha ibaru cashews nĩonete marekaga mũndũ agoka tu either na gĩciko Jenga kana wa kuoya mahiga no ndarenda kĩbandĩ koguo estate iroka na mawatho ikoiga atĩrĩrĩ we ũraka gũkũ we ũrandĩkana gũkũ mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ na atarĩ na good conduct na ĩkorwo ĩnengeretwo inspector wa borithi ũrĩa wĩ hakuhĩ hau you regulate no ndaigua tũrageria
kwarĩrĩria atĩ mũndũ nĩ ararĩ na pando ngeuria atĩrĩrĩ koguo kahinduthi iatractagwo mĩkora kau tarĩ ũndũ ta ndĩri tũingĩ twĩna njenga twĩna ciringi citũ 200 njenga tũrenda kũ-invest ĩtĩkuo na kwĩna andũ ega mĩkora ĩno kũratuĩka atĩ ĩmwe yoimire thĩinĩ wa matatũ mĩcukie a streamline ũhoro wĩgiĩ matatũ rĩ magĩũka kwanyu to kwĩhithĩrwo no ti tondũ nĩ atiga waganu no tondũ gũkũ gũtirĩ na regulations rĩ nĩkuo areka atĩa o ũrĩa ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ estate mũndũ wakorwo arathiĩ gwetha wĩra thĩinĩ wa estate no tondũ ndaratiga kĩbandĩ rĩ nĩ akũiya thimiti na kũhũra andũ ngeta thĩinĩ wa estate aya aganu rĩ no ũmeherie kĩmũrĩ-inĩ twarie ũhoro wa andũ arĩa ega aciega tũgwĩka atĩa nao acio aganu rĩ nĩ mathirana na ũhoro wa borithi na ũhoro wa thirikari tondũ good conduct ĩno ithuĩ twĩna njenga rĩ tuoyaga every year ĩtiguo njenga na nĩ thiaga nĩguo ngarora nĩ njikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire ngathiĩ ngoya good conduct harĩa DCI acio mĩkora tambo tigane nao aya ega rĩ tũgwĩka atĩa nao nĩ wega ndĩritũ na nĩ he handũ ngwenda gũthondeka nĩgetha hatigagĩthiĩ mahĩtia tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũguo nĩnjũĩ harĩa ũhoro ũrathiĩ harĩa TV-inĩ harĩa thĩ na nĩgetha hatigathiĩ mahĩtia rĩ ndamaanisha atĩrĩrĩ mogarũrũku matingĩoneka gũtahucicĩtwo stakeholders ithuĩ nĩ tũrethekania na mogarũrũku no nĩ tũrekania na mogarũrũku ngauga atĩrĩrĩ matingĩkĩka gũtahucicĩte andũ arĩa me thĩinĩ wa sector ĩyo na nĩyo wakiri ngũcia agometa stakeholders ũguo ngwenda kũmaanisha ithuĩ nĩ tũretĩkanĩria na mogarũrũku igana kwa igana in fact ndakwĩra atĩrĩrĩ koguo mũrauga atĩrĩrĩ stakeholders matuĩke involved no mũtiraregana na ũgarũrũku wa kwanza niĩ ta niĩ especially niĩ ta niĩ personal na unaniambia mani kwa jawa nduthi yes niĩ ta niĩ personal ukiuga nĩ ũraregana ũgũkorwo kĩ-incite andũ a ngirigana ndakwĩra niĩ ta niĩ personal ndĩritũ ona he ciugo ikugwetetwo nĩ kuria ngwendete kũregana nacio kuga atĩrĩrĩ atĩ he sacco ĩngĩhota thaa ici kwĩnjiregithĩtie niĩ njũĩ atĩ watho ũrĩa ũbatiĩ gwĩkĩrwo thaa ici nĩ watho mũkari mũno nĩgetha sector ĩno itũ ĩnyoroke na nĩguo ndambĩrĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ ti watho ũrambia na sacco gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ndĩritũ mũndũ wothe onakorwo no kana no angiuma nja ekĩre ngobia ĩno ĩgwĩtwo helmet na ĩkĩre reflector nĩ atuĩka wa boda bonani onawe ngiuma regate nĩ watuĩka wa boda boda definitely rĩu ngwenda kũria atĩrĩrĩ mũndũ atuĩka wa boda boda rĩ in case eke mahĩtia harĩa nja rĩ ũkũhota kũmenya nĩ wa sacco ĩrĩkũ na nĩkĩmũhe example ya sacco 28 thĩinĩ wa CBD ũguo ndĩna niĩ mwenyewe nĩ twari recommendation cia mbere nginya thĩinĩ wa county government nĩgetha gwĩkĩrwo mawatho makari no rĩu ũndũ ũrĩa ho nĩ atĩrĩrĩ mawatho mayo no rĩuga atĩrĩ ũngĩhucia stakeholders nĩmegũhota pia gwĩkĩra maoni mao ta for example nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kandi hano na nĩ ngwenda akorwo na thimũ smartphone ĩngĩhota kũ-download QR code reader download QR code ĩno ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno QR code ĩyo ĩramaanisha atĩrĩrĩ atĩ raido ũrĩa wĩna kandi ĩno hena namba ĩbatiĩ gũkorwo haha ngobia-inĩ sticker either nĩ number 1, 2, 3 or 11 namba ĩyo rĩ tũrabata tũkorwo twĩna system na nĩ twĩkĩte recommendation ici thĩinĩ wa NTSA ihinda iraihu mũno na presentation ĩyo tũngĩhota kũ-implement ũhoro ũcio namba ĩyo wamĩthoma tondũ number plate ya bikibiki ũririkane ndũngĩhota kũmĩthoma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio eka waganu tondũ bikibiki nĩ ĩraraci mũno thutha wa ndagĩka ĩmwe sekondi mũndũ ũngĩhota gũthoma namba atĩ KMC what what ndũngĩhota gũthoma no ũngĩthoma namba 11 kana 110 kana 2020 wĩkĩre ũguo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũkũhota kũmenya etagwo John Kamau kana Stephen Onyango akuagĩra stage ya Kayole chairman wake nĩ Ng'ania na namba ya chairman ya okay nĩ smart card hiyo yes smart card na nĩcio thirikari marenda tũkorwo nacio na nĩ ndĩretĩkania nacio igana gwetandatũ mũkorwo mwĩ nacio na nĩ ndĩretĩkania nacio igana kwa igana ũrĩa kuuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũbatiĩ ũcice stakeholders thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩgetha na mahote kuuga atĩrĩrĩ for example stage ya kuria we wĩta ndĩritũ ndũngiuga atĩ ũyũ nĩ member wa hau kuma ũmũthĩ we nĩwe abatiĩ kũmenya member ake arĩa me thĩinĩ wa irima rĩrĩkũ ũguo ũngĩaga kũmũgucica rĩ we uge ũkaimũregister Huduma Center rĩ mũndũ wothe no athiĩ register na reke stage ya kuria takuaga stage ya kuria DL ndori your driving license no anyita no ũgĩucia kuria thĩinĩ wa stage yake mwĩra atĩrĩrĩ tũteithĩrĩrie andũ aku kũmenya nĩ arĩkũ ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthĩ na stage ĩyo na ti wa stage ĩyo no ũngĩnjĩra thiĩ cyber kana Huduma Center thiĩ ũregister ta mũndũ wa boda boda niĩ ngũthiĩ kũregister na njuge nguagĩra Inooro TV na gũtirĩ mũndũ wa
ku approve kana ku verify ni makana ni maheni to ni ile ku smart card kuma Huduma Center kana kuma cyber na yambie kuruta wira wa boda boda hindi yake kama hetia mugathi kuja thainoro na ni kubedi kuagira inoro niki toiga atiriri smart card yo itara kunyitana na kibande ina details yothe cia rider details all the details so details niki details ni kumaanisha maletwa ID number good conduct driving license valid or not insurance valid or not stage chairman stage number next of kin in case of anything no hota kumenya asia ina number yake yari dina kai yapi dina oro wake kone details yaku no ina details nyingi muno kiura code ino rona haha na naona ungirora kurigana kodi ni kona one member 2525 uguo number 25 ni yekiro hando hariko ati ungimithoma 2525 ucoke uthii thimu-ini yaku tondu korona twendekanie na thirikari na NTSA for example githini wa website itu kutoka kuritie kuria www.bak-kenya.com he andu ukora report incident heki kumuriti kana he njira ungihota ku report rider inyumbu na website yes ugithi www.bak-kenya.com he andu ukora akiuga report incident oguo ugi report na mbio 2525 hau o wikire tu number kuma office ni tugotha kumenya ni rider uriku akuagira ha chairman no namba ya chairman next of kin all those details na uri gutugaga atiriri thirikari ketagitikira enyitithane na riu thina raiho ndiritori na niguo urigua ngiaddress thaisi ni atiriri ni ati ni kuri andu matengerire makehenia thirikari ni atongoria na makenyitwo guoko muno ni thirikari no ti andu moe ona kaundu kaigana uka boda boda matire matwarithia boda boda na thina wao ni ati hindi ria kurathondekwo mawatho matiyo ni njira iriku ya kurainisha watho ucio uguo rakora watho ucio ni wekirwo na watho ucio ni ukaga gututeithia nginya gucokanĩrĩria sector ino ndugu no tondu wa riri ndakemo njigirie Brendan no nginyagia atuhe kimenyithia kia wonjoria niguo tucoke tondu yo ni nduthi yitu wakiri naye ni gutwira atiriri kihonia giokorwo gikiriku tugwika atia tucokanĩrĩrie thirikari sector ino ya nduthi all the manyitwo toria micukio kiria kiuga no nginyagia turehe uigirĩrĩki thiini wa sector ya matatu na riu matatu ni tuonaga ati nginya umuthi uyu ni andu ndukuigwa na mwana waku neuma college no amunengera matatu yaku athie nayo aya tugukinya haha ati mwana waku angikamunengera nduthi ndamunengera athie kundu ndamenya ni sector ikumuhe mbeca no ni sector still ona ikumutiga mundu ena mitugo miega hau niho turenda kumenya muno na mawatho maria magirwo ni kurorwo na gubuatwo kumanagia riu guthie na mbere. Asante sana, tuikirie. Mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingu kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai nĩ Ngai ũheaga hinya na akaiga njĩra ciakwa na ũgitĩri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndũgĩũke ũgoce ũthathaiye Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu.
Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lawns Limited turakurehera Top Care Maturu Estate Turoti shideka mirogwenda kuma Thika Town na kilomita mwe tu kuma farafara ya Arami urabu kana shiringi ngiri mirogwetano tu yishoigi tokare kanera thutha wa kwendia matu phase 1 2 3 riu haha nugamite ni matu phase 4 ni gated community kundu kuirige wega na guthaka naguo thogora ri nengera kanyamũ kau nĩ gũtinangia tũtinangĩtie nginyagia 185,000 only. Tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama charaha Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Ai kase, ni nini unashika ma feelings? Si unajua nilikuwa nimeenda kutafuta maji. Muwanga na kumind na siwezi kosa kushika simu yako. Ndio maana hata season ya maembe na machungwa ikifika muwanga na kutafuta kwa simu. Ai, wacha kushika feelings nani. Dial *811 338# to get kase. Kenya ni mwihanirie ni undu wa kihitahitano kinene kia mbara kiria kiroka thĩinĩ wa Orange Corner ni Inspector Gurunagudi, Inspector Mwana akileta tawavyo tunamtoka. Blue Corner ni muthuri wekumo Nick the Tupac. Kuna Mungu najua wĩharĩrie haro ya mwanya nditimũrano ya Daudi na Goliath nĩ Juma tarĩki 14 mweri ũyũ wa gatatũ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Inooro TV. nĩ Mwana akĩngethanĩra na Nick, ndũkahĩtũkwo. Asante sana. Reka tuigire haria hetagwo ha gutiriha uyu akauga in Makadara sub county watu wa Nduthi ndio wanaiba vifuniko za sewage karibu zote ikuneko ciothe na akauga ni za around 1960s ikuneko iria cia tene cia kas makuite ciothe. Akauga ati hai naitwa Njogu naitwa Jogona from Thika, hata huku wana snatch bags kwa mitaa. Ucio nake akauga niende kile shopping Naivas Githurai opposite Geta Nduthi agithie akihepaga ngari ngimwira athie wega before aginyetie stage iria ndenda aguthie anumire ngiohoko niguo. Oyo ginake akauga good morning. Good morning, Kimori. Thank you for this topic. I think we need to have more of these discussions when it comes to our motorbike fellows. They have been used badly, one, by politicians, and two, they're being used badly by thugs around town. That's the reason in my estate, nobody can ever bring in a motorbike. Adoige mena kaundu kauka wona mundu wa Nduthi niona angiguhiria muno tuko thaigire tha ithatu guo ni njiguaga iyo kaundu so no urigwa story ire irathie na mbere.
regulations tukirikia wakili regulations ici tukuhota atia how tukurehe sanity thiini wa sector eno atia watho ukuthika atia gucokia sector tondu ni sector tutekwenda gukorwo tutari nayo tondu no irarehe kiria na thiini wa bururi uyu no ni sector kwenda gu streamline no negie na makinya maria magirire watho kuthika atia. Thank you Jenga. Wa mbere tutinge underestimate turnover ya nduthi bururi-ini uyu tondu kurerikana nduthi ni irarehe turnover ya about 315 billion annually. Koguo ri no turabatara biacara ino tondu iyo na mawega ona mauru maya makingihaga. Koguo ri wa mbere hena mubango uyu na wiho ona thaa ici gwiciria ni wambiriirie ku digitize wira uyu wa nduthi. Ndonire gito boda information systems ni ndonire kilauncho ni Matiang'i na CS wa informations Musheru. Uharia ri waingira ri ugakora ugicaria ona ritwa ria mundu wa nduthi kana ndiramenya ni namba iriko maratumira no waingira ri ni wabatara tariu uracaria Wanjiru utwaraga nduthi urakurehera data yake yothe ona mbica yake uria haria kuagira all the details otoria any other sector tariu taithe mawadi hena it's a smart tewa tuonia it's a smart card yo gwecia ni wereto yo boda information systems no toria taithe tariu ona ithure iyo tutire na maquacks aria magitagwa mawakiri no ungienda kumenya ri umenyaga atia uthiaga haria LSK website arungehiteria ri yes how do I report wakiri all you need to know ni ritwa riakwa wina ritwa riakwa ri Dorcas yes ugathio karia LSK website hena advocates search engine ugekira tu ritwa riakwa igukurehera everything whether I'm active, whether I was struck out, whether I'm inactive, whether I'm not an advocate at all, they quack nona koguo gwecia ucio mutaratara ri noguo ona wagiro gwikiro haria andu nduthi tondu ni ingi muno. So the best thing to regulate this thing ni ku digitize tondu riu wewe na thimu yaku ni akuhitiria ena namba yo ikoro iri na thirikari niguo thirikari ihote gu keep data eno koguo ti SACCOs sako ona ni tondu no mnya andu atita matatu uria amatatu mara regulate na SACCO na wamenya ngari ino ni ya SACCO ngana irakira mahitia maya rimwe ni wonaga ona Manyeri igoka Nairobi na ni wikaine nginya namba plate itagwo Fuenti itagwo online niguo na no wonaga rimwe nginya NTSA ikiban SACCO iyo igathio na thikũ 10 mate cooperate ciothe no thaa ici ri ni tuga nduthi ici ni nyingi muno ndwihota irugamio kuregwo iki twabe tumenyo tukujira na ici cie guku how ndikwenda gucokia ndigakirwo ni ndirahura ndui ndirahura mawira mene ndirahura kuga twageria gwetha kihonia niguo no ni gwiciria I think the best way ni ku digitize neke andu mekirwo handu mamenyekane othe kuria marakuira marima mao maritwa mao good conduct something that you can be able to follow up how ri mikora yothe ri no mnya mikora ndikenda kumenyekana tondu ndaigua kiuga atiriri ni ukugua tukimubotia arauga ati mundu urapardonetwo tondu arekereirio kamiti ndoigua niguo tondu ndari na irore acio tigana ni ati tungiuga atiriri aria ega ri nio turenda gukorwo twi nao ni maundu mariku me tondu ndaigua hatari na pini ri ndigwicia mundu ucio no hote kumenyita wega ndungihota Gerito ndungihota niguo ngugaga atiriri implementation ya idea 60 days marera gwata tondu ni wega mamenya atiriri unako crackdown ni arugamirio ri mena 60 days ire oroigie good conduct na maundu macio murona ati horo ucio tondu ngucira riu ni kindu thiko 50 ya gadigaru tomato 2 months okay hindira murenda wa bururi araririe ri ni araririe na marakara no tutikarite tugeciria atiriri marero meki atia no ri ni mero comply with the traffic rules no bado ni mareretwo atiriri ati hena mitaratara iguka no nona o turi thaa ici ndigwiciria hena watho wothe ura address
ino the menace ino ya boda koguo no uria ru munene uria wiho agoka agaikara ageciria akauga uyu bwisia niguo mwerekera agekira uria ungi woka akauga uyu niguo mwerekera agoka. So the best thing ni to legislate tukorwo na watho ni bunge yani no muhaka okay na ndiko ici norakimenya no muhaka wikorwo na public participation niguo watho wingiro. This is my idea. We involve stakeholders othe andu aya nduthi thirikari andu aya agukuo. You must involve all stakeholders. Okay na watho ura address menace ino ya boda and then watho yori ukoro implemented. Riu watho yo ndukubatara ati umenye ati ihinda rĩrĩa Mutambai endago ihinda rĩrĩa Matiang'i endago ni tukorwo na watho similar that applies across. No ona riu nĩnjetereire muno ici 60 days cigathira tondu ndiramenya ni atia magĩrĩirwo gwĩka tondu there is nothing, gũtirĩ na a clear way. So the best thing ni ati I think the stakeholders no manyitane and petition bunge ihatukie watho ura address menace no specifically ya nduthi. Haya, mnathi kwa Huduma Center ni turathi na turugamire nginya mweri 21 mwayo nginya 21st tondu statement ya Matiang'i augire no nginya mundu akwe thiini wa sacco ya haria akuagira uguo agithi gwikirwo kadi ni uraiga gwikirwo kadi ri address akorwo sacco ini riko na ni namba cigana ni member namba cigana toguo muthuri ya gweta kiri tukwendaga riri karike ndeta okarikitie tondu maramatu ni mo kirikire tono arehirwo on news ni uko inoro ri hata ili akiuga atiriri no nginya andu maregister weru na makorwo na good conduct na mundu ucio acoka kwa thiini wa sacco nigetha mundu ucio na mbere kuheo ni NTSA kana kuheo ni NTSA ekum reflect yoko no Kirinyaga Road na Rescos haria akuagira ni member namba cigana na niho gutaragie guiga aria guo horo wa regulate gwira kwari horo wa mundu no nginya akorwo tumwire na tumwathe ndiwe good conduct ndu agikoti mundu mwega ndekwa good conduct ni akora kwa good conduct uguo iyo niyo ona turacemanitie munini turerira ndu briefly turenda mundu hawe na good conduct nduwe ukirugamirira nemo yaku ya Rescos gimera turenda mundu na good conduct na kuma hau ona thirikari aguta mwerekera mweri 21 ri mareto maciro makono ofici ya sacco ya Kirinyaga Rescos matwarwo kura kwa NTSA na good conduct cia na whatever nigetha ruma iguru hora kwa smart license smart card ni moigaga ri tukorwo twiredi ati wona mauga ne on to your marks no gutera ni official me gutwara kana video ijumutia thena astina video tena maudo macio tito ne 2018 2015 register ya nduthi citaya maratwandikira haha na kuri thirikari ungenda kumera atia tariu nie mwena wakwa ona hari andu moka mundu akanjira atiriri ndarora andu ayo othe ndona ni ungingua tondu ndona wi mundu mukindiriku nduguthi ukindwaraga uno we muthuri koguo akarora nake ukamera ni ndikwenda gukuo ni mwanake ningenda guo ni mundu tawe ugakimara no wega ona utuika riu atukire no hatikire mundu gukua no wega gwakiwa wakiamura rukiringira mundu urerora ni ati okorwo ni akoretwo ikuwa mentally na ni mundu kana tondu andu acio anini mariho niguite haraka vega igati kuri mundu thiini wa ona tukora Kirinyaga hari turi na tutigota kumaringirite thirikari etana mwerekera tutigimera umagimuthie no watho ona imona dramatike ma complimentike ra kuingira ndani ya thirikari ndio mkiwe ura ikoro kiyo okuagira hari kana tuge twehererie twetane konto keo data ya gwetana tukiye mundu tiramumenya ni hari kuhe hau tutigire tutigire complain fatane
nä thirikari tå he mwerekera nä twä ra kå gera haha ithuä tirä na mbara tondå no igua nä sector-inä na bodaboda kuma 2011 kuma 2011 na rä u gatagatä-inä ka hä karä te rä må ndå onoka nä ngå menya må ndå no wa må themba å rä kå wä na nduthi cigana ikoretwo rä na nyingä tu nä mwe tondå rä mwe koragwo thä inä wa nduthi ya gũkomborithia nĩ ma challenges maingĩ tũtahĩrwo gũtaraeca kũnengera kũnengera mũndũ agathi akahũrithia nduthi ya gũcokeria na rĩngĩ okorwo nĩ ũkombo kwa mbete ya rũmĩrĩru andũ na tokorwo warĩha ũguo ũkona kaboru tene yaku ĩmwe tondũ nduthi kwa ihinda rĩrĩ ngiri ya 20 na ĩno ĩrĩa twatithia ngiri ĩrakinyĩra njĩra kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa covid ũgerokire ĩrahũra na igũrũ nĩ marengire no mũtukũ ma 2015 arĩ megĩrwo nĩ ũkona mũndũ nĩararia ngiri igĩrĩ na matano covid yakuo gũtirĩ no naruta ũhoro wa crackdown ĩno nĩ yahire economic sabotage tondũ nona rĩu okorwo tondũ tũrauga ũhoro wa birioni 3 mweri kana whatever birioni 300 itingĩcoka kuoneka koguo nake mũndũ ũrĩa amberũkĩte na kĩrarĩ na kĩrĩa tũrĩ kana mũgũkinya stage ĩratũma mũigana ũcio tondũ nĩ ũkĩagire nduthi ya gwĩkua tũtahĩmbĩ ndarĩ mũciĩ ngĩthondekithia nduthi ndaigua incident ĩyo yahanĩka rĩ mũtumia onanjũririe ũrathondeka yaku nĩ gwagĩthũka ikĩmenya ũtirĩ na thĩna no gũgĩthondeka tondũ nĩ ũgĩthondekagwo na ũndũ ũcio tũgũthiĩ ũgĩra me hau amathũkia solution ya kuheana tondũ andũ arĩa maratwĩrora kũu nja kĩrĩa marenda kũigua nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩngĩbangwo nĩgetha mũndũ ũcio aigue safe bara tondũ tũbatiĩ kũheshimu road users arĩa angĩ na pia nake mũndũ wa bodaboda nĩarenda kũigua nĩkĩ kĩrehetwo kĩngĩhota kũmũgitĩra thĩinĩ wa biathara yake ngwenda kuga atĩrĩrĩ Njenga thĩinĩ wa task force ya recommended association nĩ thĩinĩ wa katiba thĩinĩ wa article 36 na association ĩyo rĩ kĩrĩa nĩ watho ya mũkomo association ĩna na na tuna Kakamega bodaboda national Kenya tuna Mombasa association ici ndio cia recommended ni task force na nĩ wakĩoiga atĩ tũngĩpush ĩthiĩ through harĩa bunge rais ya mĩcainĩ nĩ tũngĩhũthĩra watho wa kũregulate sector ĩno warĩa atĩrĩrĩ Njenga tondũ ndarĩ wa part of that atĩ association ĩgĩkĩrĩtwo sacco formation rĩu sacco ici nĩ kũhota kũmenya association ĩno nĩ ya rangi wa blue bodaboda cia blue nĩ cia association fulani ũguo mari wa nĩ tũcũngĩrĩkia ũraido wĩ na kĩrĩa ya kamaitia association ĩngĩ nĩ rangi wa red rangi wa green ũguo ĩyo no njĩra na nĩgetha njĩra ĩyo kĩrĩ no tũrũmĩrĩre watho of association tikiri sio agena soke masabu maito maona documents yao kule MTC ni MTC eto heke wa eto he TRB cia ruti tondũ bodaboda ndĩkĩna ruti eto he poto iria Dorcas ekoragio ro wakiri ati no hote kuingira thĩinĩ wa no to hiwa no ati bodaboda ako ino ni neno ngine ubada kurekere juu ya tiriri anake ona arĩa nini mũno maraingĩra thĩinĩ wa sector bodaboda tũhera marehera na maraingĩra nĩ nake ona tũmaheyo tũcoke nĩ kumera wega atĩ thĩinĩ wa sector bodaboda meciria mahũthũra na tuya atĩrĩrĩ
boda boda matewe to superior atiriwa we fara urigwa ati gutire mundu ungi agikwaniriria tondu we fara fara ni ithuothe tumihũthĩre twenete no mũno ũrĩa ũngĩ no rũciũ nĩtũkuona tũgĩteithĩka. Asante ngatho nyingĩ mũno mũno tũcokie ngatho macoka mũmageithie sana na reke itũrore ithuothe twĩ haha nĩ ũndũ wa gũikia na kũrutithania hamwe reke itũrutithanie wĩra hamwe na njĩra ĩrĩa Charles Gishira ni atwarithia na guciana tokore thima we toko tuna joroga na je mumuthe toko NDC uria ya kuya die uria maikona ni toko kiandiririci na nyingi thiini wa tabarira ya Rumeni tucemanie haria twina wageci hoine kuma thaithatu Kiugo kia Mwathani agaratia 6:7-8 mũgwanja na 8 kauga mũtikehenie Ngai ndahenekaga o mũndũ akagetha kĩrĩa ahandaga angĩkorwo ahandaga maũndũ ma kũhũnia thuti cia mwĩrĩ wake akagetha gĩkuũ kĩrĩa kiumanaga na maũndũ macio no rĩrĩ maũndũ ma gũkenia roho akagetha muoyo wa tene na tene. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia na Jehova Ngai amũrathime ĩndĩ mũtware mwena wa studio A kũrĩa nake mũthuri kũrĩa gwĩtwo Ken wa kũraya etayari gũtũtwara thĩinĩ wa matũra. Ken nĩ marĩkũ na rũcinĩ rũrũ? Mũthenya wa mũthenya na wa mbere ngatho mũno makĩria gũkorwo mwĩna ndereti njega ĩgiĩ twarithia kana ũmenyereri mwega barabara-inĩ rĩrĩa andũ a boda kũbatara gũkorwo makĩarangĩrio kaingĩ tũkwambĩrĩria na kũrĩa mwena wa Mũrang'a njengatindia ithayo nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV no nĩ mĩtambo tũgĩthiĩ na mbere nĩ wa kũraya nginya kũrĩa Mũrang'a mĩako kuma gĩa kahũa gĩa thĩinĩ wa Mũgoi gĩcigo-inĩ gĩa Kĩtarũ mairũ no kũrĩa maigũrũ ma kahũa arĩmi acio mena mĩtaratara ĩrĩa ĩhagĩkĩtwo nĩ ministry ya ũrĩmi rungu rwa Minister Peter Munya ya kũgacĩrithia ũrĩmi wĩna umithio. Rĩu twambe tũnyitane na mwandĩki witũ mwena ũcio Victor Kĩnuthia atũtarĩrie harĩa arĩ na hihi andũ marakiuga atĩa. Victor. Thengio muno Ken nĩ motoguo wauga gũkũ na ũngĩrora ithithi cia arĩmi a kahũa gĩthĩi gĩkĩ gĩa Gatagwa nĩ ikengete na marauga kuma mĩaka ya tene matirĩ marĩhwo marĩhi mega gũkĩra ũrĩa mararĩhirwo mwaka ũyũ na ndirenda kwaria mũno ngwenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ ũkwambĩrĩria rĩtwa rĩaku twĩ ĩmwe kwa arĩmi twĩre hau kabere gũtanarehwo mogarũrũku sector-inĩ ya kahũa mũrarĩhagwo atĩa na rita rĩrĩ mũrarĩhirwo atĩa? Rĩtwa njĩtagwo Nahason Chege niĩ chairman wa gĩthĩi gĩkĩ gĩtagwo Gatagwa Coffee Farmers Cooperative ĩrĩa yoimire thĩinĩ wa society ĩtagwo Mũgoi 5 na ĩna mĩaka 3 kuma rĩrĩa yabomirwo kuma na hau kabere 2018 gũcoka na kũu ũguo gũtirĩ mũrĩmi wa gĩthĩi gĩkĩ wakĩragia ciringi 45 no mwaka ũyũ tũrahotire kwendia kahũa na ihenya na tũrarĩha mũrĩmi na ciringi 100 rĩa igĩrĩ na thumuni. Twĩre nĩkĩ kĩratũmire hihi mũgĩe marĩhi ta macio mega ũguo? Kuma rĩrĩa twaire twĩ management tũkoretwo tũgĩethera arĩmi aitũ fertilizer ndawa cia kũhuhĩra magoka makandĩka tũkaiguithania ndawa icio tũkarengarĩ na last year nĩguo tũrathiĩ na mweri wa gatatũ koguo nĩ tũramenya mwaka wa gatatũ nĩ tũramenya mwaka ũyũ no nginya tũkona quality tondũ arĩmi aitũ nĩ maretĩkĩrĩte gũcoka mũgũnda. Rĩtana rĩaku kũrĩ arĩmi arĩa angĩ tiga gĩthĩi gĩkĩ nĩgetha magĩe na mbeca njega? Rĩtana rĩakwa nĩ kwĩra arĩmi othe a ithĩi iria ingĩ ciothe metĩkĩre macoke ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Ngwĩciria nĩ rona ndirĩ athuri acio akũrũ na ndetĩkĩrie kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa kahũa na nĩ nyonete umithio. Kahũa kena mbeca gũkorwo wĩna kiro o ta ũrĩa kwĩragwo atĩ kahũa nĩ kiro ona karĩhwo na 80 ũrĩ ona mbeca ona karĩhwo na 100 wĩna kiro ũrĩ ona mbeca. Njĩtĩkĩria twaria na mũrĩmi ũngĩ ũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku hihi marĩhi maya maiyũkĩtio atĩa nĩ arĩmi a kahũa gũkũ ũrete harĩa? Tagwa Fred John Kuria ndĩ mũrĩmi wa gĩthĩi gĩa Gatagwa tũkoretwo marĩhi mega mũno kuma twaingĩra site ĩno ya Gatagwa tũmatukũ ma mbere twakoretwo tũmathĩna maingĩ mũno tondũ kahũa nĩ kagĩte mbeca
gwakinya tukarehwo ciringi 40 harĩ kiro na andũ aingĩ makia kuma gĩthĩni magĩtigania magĩthiĩ gwetha ithĩ iria ina marĩhi mega nĩguo tũcoke tũkĩona kũringana na andũ morĩte tũgĩcokanĩrĩria andũ tũkĩambĩrĩria kĩama gĩthugundwo wa kũriũka kahũa na tũgĩikara thĩ tũkĩona tũtingĩhota kũriũka kahũa thĩinĩ wa ĩyo gwĩtwo Mũgori 5 tondũ kwĩna mathĩna marĩ kuo thĩinĩ wa ithĩ icio tũkĩona tũngĩtia sate itũ ĩno ĩtwo Gatagũa nĩ tũkũhota gũthondeka tũrĩ sate ĩmwe na tũhota gũkinya arĩmi wega na tũhota kũmarĩha na marĩhi mega tũkabanĩka kũgũrwo wega. Thengiũ mũno. Hihi ta twĩre mogarũrũku maya President Uhuru Kenyatta arehete kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi nĩ ũrona ta mateithĩrĩirie harĩ inyuĩ kwamũkĩra marĩhi maya mega? Nĩ wega, njĩtagwo John Irũngũ na ndĩ mũrĩmi ũmwe wa Gatagũa. Reke njuge ũgarũrũku ũyũ wonekete nĩ mwega tondũ tũtanathiĩ haraihu nĩ twanjĩtie kuona matunda maguo tondũ kahũa kangĩrĩhwo ũguo rĩu karĩhĩtwo nĩ tũkũrĩma na torĩa tũĩ ĩno nĩyo thahabu ya Kenya. Otherwise no nyende kwĩra nginya societies iria ingĩ ikobie management ĩrĩa ĩ gũkũ tondũ athuri arĩa macagũrĩtwo gũkũ me management nĩ mararuta wĩra mwega ũronekana maitho. Thank you very much. Thank you mũno. Njĩtĩkĩria tũkũrĩkia na mũtumia wĩ haha kuhĩrĩria haha rĩtwa rĩaku twanaigua atumia magĩkaya nĩo mathiaga mĩgũnda-inĩ mũno wambia na rĩtwa rĩaku twĩre ta atumia mũraigua atĩa rĩu nĩ mũrarĩhirwo mbeca icio? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo nĩ Elias Njeri wa Kabacia na ndĩ mũmemba wa Gatagũa namba 802 na nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũkorwo twĩtĩtwo mũcemanio gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa mbere kahũa ga tene nĩko gatũreraga na nĩko gatũgũragĩra nguo na rĩu nĩ tũthiĩte na mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa kambĩte kwaga tuthiĩte na mbere na gũkarĩma na niĩ nĩo ndĩrakena nĩ tondũ wa kahũa nĩ tondũ nĩ mũrĩmi wa kahũa hotaga kũrĩma na ngahota onako gakandwara ngambata na rwĩgĩ kũrĩa nĩ ndarĩ Dubai igũrũ rĩ kahũa nĩ tondũ wa kũrĩhwo mbeca nyingĩ ngona ndingĩrĩmĩra riũa-inĩ na ndĩre riũa-inĩ nĩ koguo kahũa no ngene nĩ tondũ wa Gatagũa ũrĩa ĩrutĩte wĩra mwega na magatuĩka kũrĩhwo 100 na nĩ ndĩrona no tũgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa kahũa karathiĩ gathondeketwo kũhuhĩra gwĩkĩra fertilizer ona mathubu nĩ gekũgĩa mbeca twanathiĩ kwa mũrĩmi ũgwĩtwo Kariũki na gũkũ Embu tukona kahũa ũrĩa gaciarĩte mũhonge ũrĩa ũciarĩte agatwĩra gĩtina kĩmwe nĩ gĩkinyagia kiro 100 na niĩ ngona atĩ no ngerie gwĩka ũguo na ngageria na ngona kona kahũa tũngĩkarĩma gatirĩ formula ĩngĩ no gũkarĩma gwĩkĩra thumu kũhuhĩra ũgatiga mũmea ũcio ũgacoka gũtuĩka wa kũrehwo factory na ũgatuĩka wa kũbauru tũngĩrĩma tũgĩe na kahũa no tũbunje rekondi thĩinĩ wa kĩhũa wa gĩthĩi gitũ gĩa Gatagũaga. Nĩ mũracokeria thirikari ngatho nĩ mogarũrũku marĩa nĩ tũracokeria ngatho nĩ mogarũrũku marĩa mekuo nĩ tondũ nĩ tũĩ thirikari nĩ rathiĩ tũrutĩire wĩra mwega na rĩu no tũĩ no mwaka ũngĩ no ũkorwo no tũkona mbeca nĩ tondũ nĩ tũingĩrĩte mĩgũnda na kũrĩma kahũa nĩgetha tuone mbeca nĩ tondũ mũgĩkũyũ wothe nĩ mbeca. Thengiũ mũno Ken, ngwĩciria no igua gĩkeno kĩrĩa kĩna arĩmi acio a kahũa na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ angĩ arĩa mokĩte gũthomithia arĩmi aya ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao mwega wa kahũa mohoro-inĩ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Andũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma gũkũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia gũcokeria mwaro. Nĩ thengio Victor Kĩnuthia, na nĩ wega kũigua arĩmi makenereire na magakorwo makĩona thithino yao ndĩrorĩra thĩ. Reke twambe tũkĩmũkĩre hau nĩ tũgũcemania na wona cihanda thaa 7 no ningĩ ũkorwo nawe nĩgetha tũkũmenya marĩa mangĩ tũgũkorwo tũkũharĩrĩirie.